Ni ukora ati tutirena mashukuru maingi ma secondary riu ciana citu ciretagwo mashukuru ma kuraihu na ringi muciari ndari no hoti no tungihota ku build capacity ya guku ni kuga ati mwana ndaribataraga guthie guthomera kuraihu ni mari turiko na cukuru na ciana gikiro kia national thini wa matura maya maitu ma Kinangop na ni njui undu ucio no gukinyanira no uria rometa giakirwo na muthenya umwe aciari ni makena muno na onani ni genete tondu kuona undu wa muthemba toyo gwikika tutionete maundu ta maya riu magikika ihinda rina gwakorwo ati kwina mubango ona wa kwagiriria makiria tugagikena tugacokeria Ngai ngatho. Nie hakwa ingenda gucokia maitho makwa na thutha njuge thina uria urari thiini wa Kariahwino gutiari cukuru ona hihi iri irari kwo ni cukuru ya mbao cukuru Kimene na tukaigua tuhinyiririkite muno ta aciari na ni turakena tondu kuma mwecimu ingira ni irathi 5 riu ciakikite haria twambiriirie cukuru wa Kariaho by 2013 tore gakundi kanini kandu ta 6 tuhetwo kioneki kiu ni mwathani riria okire akiona haria twaikaraga ni anyitirwo ni kiha kingi muno na akimaka muno na undu ucio no amugucirie na andu-ini ha miaka ta 3 ni tuonete uria mweshimiwa witu atwikiire nima aciana citu cina gikeno cina ngoro-ini ciacio ni cirakena muno nundu wa cukuru ino ya Kariaho secondary gwakwo itura-ini riao ona matiranoga maumaga micii tene magoka cukuru tene na bado makainuka tene matari maracererwo.